Bũrũri wa Kenya ũrahanyũkania na mabũrũri mangĩ ma thĩ harĩ gũkinyanĩria itanya rĩa kwagĩrithia rĩera itheru, na rũhonge rwa nduthi Kenya rũrĩ gatarũ-inĩ ga thabarĩ ĩno ũiyũkia-inĩ wa nduthi cia thitima iria itarathũkia rĩera na ndogo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũbango wa kuongerera nduthi cia thitima bũrũri-inĩ ũrurumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩoneka kũhũrĩra rũhĩ rĩendekithia rĩrĩ arĩa mararegana narĩo marĩ na itũmi ciao kĩũmbe. Nĩ challenging tondũ for one ũtarĩ trained nĩ haritũ mũno kwamba kũhũthĩra nduthi ĩyo. Twamenyeria gwĩka kĩenyeji lakini ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, na training nĩyo kĩndũ kĩa mbere tũngĩhoya thirikari yambe ĩke. Ndaringithania nduthi ĩrĩa ya petro na thaa ici ndĩna ĩno ya thitima. Thaa ici ndĩna ĩno ya thitima nĩ ndĩrakena mũno. Kĩrĩa ndĩrabatara no gũikara ngĩrora ihiga rĩakwa kana rĩna mwaki, ngaturaka haha dashboard-inĩ, ngacoka ngarora harĩa ka station karĩa ke hakuhĩ, harĩa ingĩ swap hakuhĩ, nĩgetha kũgirĩrĩria ndikahorere bara. Si mbaya na pia upande mwingine bado si mzuri. Juu tumekuweka na hizo pikipiki kwa soko, kuna zile zikuja mbeleni. Disadvantage ya pikipiki kwanza haina nguvu, mvua ikinyesha inazima. Alafu pia hiyo toll station za kucharge hizo pikipiki haziko. Thikoni ni thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kĩrĩa agwetire ta ndũmĩrĩri njega kũrĩ jeshi ya nduthi ĩgiĩ bũrũri kwanjia kwamũkĩra nduthi cia thitima mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Jeshi ya nduthi ndĩonete toro ĩgĩcũrania ũrĩa mwĩgariũrĩre ũyũ wa maũndũ ũkũhutia rũhonge rũrũ, na ona mũbango ũyũ ũkĩoneka gũka na ũguni mũnene. Atwarithia amwe mauigĩrĩire ratiri-inĩ ya gũthukia ũritũ waguo kũgerera mawoni ngũrani. Niĩ ta mũrĩmi mũnini ndĩna twana tũtano ndĩrarera, twana tũu twetereire wĩra ũcio, harĩa ngũhonokeria ciringi nĩho ingĩteng'era mũno. Ũguo nĩ kuga ĩngĩgeria gũthondekwo no ndũge harĩo na ngũ-shift na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa ingĩikara harĩ ĩno ya maguta. Nĩ iramasavĩra mbeca ciao, nona ta rĩu tondũ ciĩna betiri igĩrĩ rĩ, no ahote ta rĩu teno Corbett ĩna betiri icio igĩrĩ, rĩu icio betiri igĩrĩ rĩ ikũmũtwara like 140 kilometers. So mimi nilikuwa naomba kabla wajafanya uamuzi wa pikipiki ya stima waite the stakeholders ambayo ni tukae chini tuzungumze, tuwaambie ile kitu ambayo tunataka. Actually ni ngũregana nawe hanini igũrũ rĩa savings, tondũ initially tũkĩambĩrĩria research itũ twa projected clients marĩ nĩ megũsave kĩndũ ta 30-40%. No rĩu harĩa hakinyĩte, ta rĩu for example Akride nĩ tũrahe customers package ya 350 shillings ya mũthenya mũgima gũcenjia kana gũcharge batteries ũtekũrũgamio. Icera rĩa ng'ano cia nduthi iganda-inĩ iria cianjĩtie gũtura nduthi ici rĩronania wĩharĩria mũkinyanĩru wa gũtacũkia ikinya rĩrĩ ikinya gwa ikinya, tũgatarĩria ũrĩa nduthi ici iraturwo na ũrĩa ũki wacio ũraiyũkio nĩ atwarithia. Twambagia mwena wa mbere wa bike, that is shoko na steering. Tugekĩra shoko na steering, wafu ugekĩra mũgũrũ. Part 2 ugekĩra mũgũrũ wa thutha, wekĩra gacoko cia thutha na swinging arm. Alafu ĩgathiĩ stage 3 ugekĩra controller na ugekĩra converter, ugekĩra footrest, makanyangio ya passenger na driver, ugathiĩ stage 4 ugekĩra wiring, ĩgathiĩ stage 5 wiring ĩgekona ĩgatesto, alafu ĩgathiĩ stage 6 tũgakava bike. Kũringana na arĩa maciũthĩrĩte marauga ũguni wa nduthi cia thitima ũkĩrĩte wa nduthi cia betũrũ na hanene, ona gũtuĩka gũtiagĩte mĩhĩnga. Ndĩratigwo na kĩndũ tondũ rĩrĩa ndĩrahũthagĩra maguta nĩ ndĩrakĩraga maguta ma 780 o mũthenya. Rĩu rĩrĩa ndĩna ĩno ya thitima ndakĩra ĩyo package ya 350, rĩu no njenjie ihiga rĩrĩ mũthenya mũgima 24 hours. Of course nĩ tũrenda encourage andũ gũcenjia na gũikara mũtũrĩre ũrateithia environment,
koguo nĩ tũgũcokia carbon emissions citũ thĩ. Kũrĩ arĩa mateteire mũbango ũyũ marauga nduthi ici itirĩ na hinya wa gũkua mĩrigo mĩritũ, video na gwata ũkunderu wa ceceni cia gwĩkĩra mwaki betri gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩngĩngĩ. So tunashangaa wakati wanatuambia by September inafaa tukuwe tunatoroka kwa hizo mafuta tunaenda kwa hizo, na ili hali hata wasijaona mikakati ambayo wameweka kuunda hizo toll station everywhere. Just like for example pikipiki yangu imeisha moto, nimepeleka mtu mahali kama huko Mlolongo, nitacharge wapi pikipiki? Inabidi nisukume, labda toll station iko Nairobi CBD peke yake, na mimi nilikuwa nimepeleka mteja mbali. Nyamono kule ya kilomita 80 kule igana rĩa 50 iria no tutaririo, na for example ya 80 ri ni nyumaga Kiserian ngoka guku gacoka Kiserian na guthie gwika ne kilomita 32 gucoka ni 32, so already ona itarutite wira atigiro kilomita 18 ndaiga ni kuruta nacio wira ri ni challenging. Mũmbĩre wa nduthi ĩno ya thitima ũragucĩrĩria athii na atwarithia kuona ndĩrĩ na inegene ona kana gĩtango kĩa ndogo, na kũrĩ arĩa mamenyerete kũigua mũrurumo wa nduthi makamĩeherera ona kana kũmĩthema. Ũkiri wayo waya gũtũma arĩa matarĩ kĩharĩro barabara-inĩ gwĩkora hatĩka-inĩ ya mĩtino mahinda kwa mahinda. Twethe hau ona tũkĩendaga kwaria tondũ rĩu rĩ kĩrĩa ũrona rĩ ũrakora gwaku thaa ici ũra-afford ngima ya matharũ, na wakĩria hau no menye ngima nĩ ĩkĩgĩte goro ugekora haceke, no tondu ni irahota kugaika ri uga prefer raithi, no economically ni tugeria kurorwo tutire hega. Hatuko sawa kabisa. Bodaboda hata ameshindwa zaidi kusomeza watoto wa bodaboda, wamejaa kwa manyumba. Bodaboda sasa hata kulipa bili zake, nyumba na hiyo vitu zingine ni ngumu sana kwake. Bũrũri wa Kenya ũtĩmĩire nduthi milioni 2 iria nyandĩkithie, nyingĩ ciacio iria ihũthĩraga betũrũ, na rĩu rĩciria rĩ ihinda rĩrĩ rĩa atwarithia aingĩ a nduthi nĩ rĩo ũrĩa makũhota kũgarũra nduthi ciao cianjie kũhũthĩra thitima ona kana kwarĩra mũbango wa kũiyũkia nduthi njerũ rĩrĩ thogora wa maguta ũmaritũhĩirie mũtũrĩre. Thirikari ikiaragira mitaratara ya kuongerera nduthi cia thitima gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa makoretwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui wa nduthi marauga nĩ meharĩirie kũnyita mbaru mũbango ũyũ, ĩndĩ makoria thirikari ĩmakuruhanie mĩbango-inĩ yothe ĩrĩa ĩkwarĩra ĩgiĩ rũhonge rũrũ. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.